Nĩ ndakũheire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Twarora ũrĩa Ngai arehaga ũiyũrĩrĩku thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Nĩ assurance ĩrĩkũ tũrĩ nayo kuma kiugo kĩa Ngai Atĩ to kwĩarĩria tũkwĩarĩria tũreyarĩria, ĩĩ to matũhũhũ tũraria, no Ngai nĩ egũtũhe ũiyũrĩrĩru ũrĩa tũramwĩhokera kuma kiugo-inĩ gĩake. Ũhoro ũcio nĩguo tũrarora na nĩ tũronire assurance ya mbere nĩ ciugo cia mwathani witũ Jesu Kristo we mwene iria augire atĩ nĩ njũkĩte nĩgetha magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna. No ũgĩe muoyo no muoyo waku nĩ kũna nĩ ũra enjoy mũtũrĩre ũcio nĩ mwega, nĩ ũra enjoy mũtũrĩre waku, nĩ ũra enjoy relationship yaku, nĩ ũra enjoy wĩra waku, nĩ ũra enjoy mbeca ciaku, nĩ ũra enjoy ũrata ũrĩa ũrĩ naguo. Mũbango wa Ngai kuma ũkĩambĩrĩria nĩ kũhe ciana ciake muoyo na magĩe na muoyo kũna. Ngai angĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai aheaga matukũ maitũ thũmbĩ ya kũiyũrĩrwo. Ĩyo nĩ assurance ĩngĩ twĩ nayo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, atũmage mĩaka itũ ĩkorwo ya kũiyũrĩrĩrwo. He maandĩko nyendete mũno ibuku rĩa Thaburi, na nĩ wega wagĩa na time ũmũthĩ, wagĩa na time thiĩ ũthome Thaburi 65 yothe, ũmĩthome na ũthome wanĩrĩire, tũgũthoma wĩkĩte, thoma ũmĩtue yaku, na ũngĩhota mĩthomera ici ĩna nĩ ũkuona Ngai agĩkũrathima na agĩgwĩka wega. Ingĩambĩrĩria mũraini wa kenda wa Thaburi 65 rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũmenyagĩrĩra thĩ na ũkamiurĩria mbura, ũtũmaga ĩgĩe na bũthi mũingĩ, rũĩ rwa Ngai rũiyũrĩte maĩ ma gũkũrĩria andũ irio, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo wathirĩire gwĩkagwo. Ũiyũragia mĩtaro yakuo maĩ na ũkaragania mĩkũmũkũmũ yakuo, ũmĩororoagia na mbura ya rũthuthu na ũkarathima kĩmera kĩayo. Mwaka ũikirite thũmbĩ ya wega waku, haleluya, namo makari maku makaiyũra bũthi mũingĩ. Nyeki ya werũ nĩ nduru mũno, natuo tũrĩma tũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno. Cieni ciyũrĩte ndũru cia ng'ondu, nacio itomba ikaiyũra ngano. Indo icio iroigĩrĩria ikaina nĩ gũkena. Thaburi thaka mũno iraria ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ mũrathime. Nĩno nĩyo ndĩrenda tuĩke confession yaku atĩ mũtũrĩre waku ũgũkorwo hana ũguo. Twathoma atĩa mũraini wa 11? Mwaka ũĩkĩrĩte thũmbĩ ya wega waku. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩra, na mwaka ũyũ maandĩko maratwĩra Ngai awĩkĩrĩte thũmbĩ ya wega wake. Ti thũmbĩ ya gĩconoko, ti thũmbĩ ya kũrĩra, ti thũmbĩ ya gũcakaya, ti thũmbĩ ya kũrigwo kaĩ twarumirwo nũ. Mwaka ũĩkĩrĩte thũmbĩ ya wega waku. Nĩ Daudi waigire atĩ wega waku no tugi waku ire nyumaga thutha mũtũrĩre wakwa wĩ wothe kinya mwaka ũyũ. Wega wa Ngai no tugi wake, my brother na my sister, no igũkuma thutha. Tugacoka namo makari maku, makari maku nĩ cups. Cups rĩ nĩ iria ikuaga wanona ikururĩtio nĩ ng'unda, ũkona ikururĩtio nĩ mbarathi. No rĩu rĩ ũmũthĩ tutikoragwo na cups, ũkorwo na store, wĩna store yaku, wĩna pantry, ĩ wĩna ikũmbĩ, ĩ kũrĩa ũkĩigaga indo, ĩ kana kũrĩa ũkĩigaga bũthi waku. Na rĩu kati ningĩ no i-present needs ciaku, tondũ rĩu rĩ nĩwamenya needs ciaku, nĩkĩo mabataro maũndũ moka mathiaga hau. Nĩ kũrĩ andũ maigaga atĩ marima nĩ maingĩ, marima marĩa mbeca irathiĩ nĩ maingĩ. Rĩu icio nĩcio cards, kana nĩmo makari maku. Ĩ makari maku maiyũrĩte bũthi mũingĩ, to bũthi ti atĩ wathiĩ kitchen nĩ ũrarigwo kũruga kĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ. Maandĩko marauga maiyũrĩte bũthi mũingĩ. That is God's promise. Na cianĩro cia Ngai tikoragwo ho nĩgetha tũgathoma tũkaigua wega, ciĩho nĩgetha tũciĩtie, twĩre Mwathani kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa maandĩko nĩ ũndũ wakwa, na rĩu nĩ ndakĩoya mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩakwa. My brother na my sister, Ngai nĩ arauga no ũgĩe na overflow, no ũgĩe na ũiyũrĩrĩku mwaka waku, no ũgĩe na thũmbĩ ya kũiyũrĩrĩra, nĩ tondũ Ngai e hamwe nawe, na kĩĩranĩro gĩkĩ no gĩtuĩke gĩaku. Mwaka waku no ũiyũrĩrĩre Bũthi mũingĩ nĩguo maandĩko maratwĩra. Tũgũtũra atĩ nĩ ũkombaga no ũkombanĩre, tũgũtũra atĩ nĩwe ũtũraga ũnyararagwo nĩ andũ. Rĩu reke ngwĩre, no magwĩte mũrathime. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũndũ ũrĩa wothe Ngai atwaranire nake arigĩrĩirie na kĩrathimo, ayũrĩrĩirie na ũyũrĩrĩku, arigĩrĩirie na kĩ na wongerereku. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai witũ nĩ wa kũrathima na Ngai witũ nĩ wa kuongerera. Indo ciothe iroigĩrĩria ikĩinaga nĩ gĩkeno, na rĩkorwo gwaku kwaiyũra gĩkeno, na rĩkorwo ngemi na nyĩmbo ciaiyũra gwaku nĩ ũndũ wa ũingĩ na wongerereku na ũyũrĩrĩku ũrĩa Ngai egũkũrehere, tondũ nĩ mũbango wa Ngai ũyũrĩrĩke. Reke ngwĩre, ti mũbango wa Ngai ũ struggle, ti mũbango wa Ngai ũ hustle, nĩ mũbango waku ũyũrĩrĩre. Na maũndũ maya nĩ mehanĩkaga na ũndũ wa gwĩtĩkia. Maũndũ mothe no mahoteke ũngĩtĩkia. Ĩtĩkia wone Ngai agĩka. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watwĩra atĩ nĩ ũhumbaga mwaka thũmbĩ ya kũiyũrĩrĩka. Na to ũguo Mwathani, wega waku no ũtume thutha mwaka ũyũ wĩ wothe. Nĩ kũrĩ na amwe aitũ matũraga macakayaga, matũraga marĩraga, matũraga manyihĩirwo. No mararamĩrie mĩhaka mwaka ũyũ, no ũmarathime, no matuge na mĩtugĩre yaku ya magegania. Na nĩkĩo twahoya kũringana na ciugo ciaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 65, ingĩrotuĩka kĩĩranĩro kĩrĩa gĩgũtuĩka ma thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya our brothers na our sisters, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Reke makari maitũ maiyũrĩrĩre indo iria njega, maiyũrĩrĩre bũthi mũingĩ, na tuone tha cia Ngai na ũtugi wake itwaranĩte hamwe na ithuĩ, ũgĩtũiga ũhotani thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrakwĩhokera. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani, kũgayana mathaa maku nani. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete, wĩ kĩrathimo. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai. Thengiũ mũno.